Mĩario ya gwetha ũiguano gatagati ga thirikari na makamishna a kamĩtĩ ya ithurano IEBC nĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere rũciũ thutha wa mĩena yerĩ kũremwo kũiguithania. Mĩena yerĩ ĩratanya kũiguithania igũrũ rĩa ũrĩa makamishna acio mekwehera wabici na makamishna erũ kwamũrwo. Mĩario ĩyo ĩgũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere wakana, no makamishna a IEBC mahoya kahinda makĩria nginyagia wagatano nĩguo mĩario ĩyo ĩthiĩ na mbere. No mũng'ethanĩro nĩ ũhinyĩrĩirie atĩ no nginyagia makamishna acio mehere iturwa-inĩ ciao. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩa kĩũteti mwena wa Kilgoris, kaunti-inĩ ya Narok, atongoria a ngwatanĩro ya CORD moigĩte no nginyagia watho ũrĩa ũrendekithia makamishna acio mehere ũthingatithio. Na muda ule kamati ilichaguliwa ilipitisha kwamba kufika mwisho wa mwezi huu, kesho kutwa, wawe wameenda nyumbani. Atongoria acio moigĩte wona makamishna acio marega kwehera wabici nĩmegũtabania mĩrũrũngano ya kũhinyĩrĩria mehere. Kama hao watu hawatatoka kwa ofisi next week, baba, ninataka nikuombe next week turudi tutoe hao watu kwa ofisi kwa nguvu. Ningĩ nĩmamenereirie thirikari ya Jubilee makiuga nĩremetwo kũhingia ciĩranĩro ciayo iria nĩ hamwe na kwaga gũkinyanĩria mendekithia ma riboti ya ũma na kĩhoto TJRC. Hapa Masaini ndio watu wana sababu zaidi. Maana yake ukiongea juu ya dhuluma ya kihistoria, unaenda Pwani, unakuja hapa Masaini. Wamasai ndio wamesikia sana uzito ya dhuluma ya kihistoria. Ukiangalia kwa upande ya mashamba, na hao wanakuja wanasema ati tuko pamoja, lakini sisi tunawaambia hatuko pamoja. Hapa Kenya kuna wale wala nyama na wale wameza mate. Atongoria acio marĩ icera-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Narok makĩgeria kũgucĩrĩria aikari a kũu mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ihinda-inĩ o rĩu kambuni ya Royal Media Services nĩthiĩte igoti-inĩ ĩkĩhoya chairman wa IEBC Isaac Hassan ndakarĩhwo mbeca ciake cia gũtigithio wĩra nginya rĩrĩa IEBC ĩkarĩha Royal Media thirĩ wa ciringi mirioni 182. Jaji Francis Twiyot nĩetĩkĩrĩte cira ũcio ũthikĩrĩrio na ihenya. Gladys Kigo, Inooro TV.